Tutakaa hapa mpaka hii siku. Riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩa Twaweza East Africa ĩronania gĩcunjĩ kĩa 43% kĩa mũingĩ wa bũrũri kĩthiaga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ gĩkainũka gĩtarĩ ndawa. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 23% kiugĩte gĩtibiagwo ũtungata mũkinyanĩru thibitarĩ-inĩ icio. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ cia thirikari tofauti na cia ici ingĩ, na maiga maũndũ marĩa matũmaga nĩ ũndũ kwĩna mandagĩtarĩ, ndawa cikuo na maũndũ ta macio. No nĩ maigire bado harĩ ona thĩna tondũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo kwĩna andũ aingĩ ama thibitarĩ nyingĩ kana aruti a wĩra na ndawa gũkorwo cikorwo ciĩkuo. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũtabanĩirio kaunti-inĩ cia Nairobi, Elgeyo Marakwet, Laikipia na Vihiga wonanĩtie atĩ ona gũtuĩka namba nene ya Akenya ĩthiaga kwetha ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, no gĩcunjĩ kĩa 53% kĩa Akenya kĩbotaga kwĩrĩbĩra marĩbi ma ũtungata wa insurance. Free services iria itakoretwo cigĩtuĩka accessible kũrĩ andũ aingĩ, kwĩna gĩcunjĩ kĩnene ta ciana na andũ arĩa akũrũ na atumia arĩa maritũ matahotete gũkorwo makĩ access services icio. Koguo nĩ maigĩte probably nĩ information itamakinyĩire tondũ nĩ andũ gĩcunjĩ kuma mũndũ ũmwe kuma kũrĩ andũ atatũ matikoretwo magĩkinyĩrwo nĩ service icio. Koguo nĩ kwagĩrĩire ona andũ acio mamenyithio atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ access service icio. Mũbango wa thirikari wa ũhũthĩri wa marĩhi ma kĩgĩna kĩa ũrigiti gĩa SHIF ũgĩtanywo kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja, Akenya no mathiĩte na mbere kũria thirikari ĩmathererie igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ na ũtiganu wakĩo na NHIF. Mandĩkithia maitũ nĩ health ĩkorwo ĩ more affordable services in terms of ya mandagĩtarĩ maingĩhe, thibitarĩ cihote gwakwo na igũrũ rĩa ũguo andũ mahote gũkorwo na quality services. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi gĩa Twaweza kĩendekithĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kwaũra Akenya mũrigo ciande-inĩ wa gũtangĩka makĩthiĩ kwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.